Nwega mwono mwobi wawanyo ike na togo wagi kono kiuga wajori ya kukufururini ni uhute tio na jirani nene ndu wa kinguki kia murimu wa COVID-19 na giririka ni ya mirori wa Kameme TV ni ate kinguki kike kigiria fururini mwerine wa etato na kumahede wa horifi ya shara anini nane nene makoreto mageteta mwono ni odo wa gasho gamuhera ni odo wa fia shara shia uwe koro washi uhute tio na jirani nene itakure ya maregu mwobi wawanyo ike kwenye itani lala mwajori wa kukufururini etago sami baina ikora geto taria kwanza we kiumbe biashara yake ihutetio na jerereko na hihi ni makinya mariko ngenda thirikari ikoro gitacho kiari guteithiria muhuri wa biashara gukiria biashara yake ni thengi muno na ni wega ni kujitarira na ithu guko kwa Kameme TV wa Dauda ruko kuma hindi ya kinguki ya COVID-19 ya kinyira guko bururi-ini biashara yaku ihutetio na jerereko na kejuge kinguki ya COVID-19 ni disruption gutari mundu wetereire thiothe na challenges iria kambuni ciothe cirathiĩ thuru na andũ kĩũmbe no cirirĩtwo na ũndũ ũcio wokire ũgĩkora andũ othe thĩinĩ wa mũtabarĩre na mũrutĩre wa biacara no nyende kuga thĩinĩ wa real estate challenge ĩno yambĩrĩirie mbere ya COVID mĩaka ta ĩrĩ kuma hĩndĩ ya ithurano gũkũ ũguo nĩ yakoretwo na downturn ya economy ĩrĩa yaffectĩte especially real estate na real estate yako affectwo nĩyo ĩreflectaga ũtonga wa bũrũri tondũ ũtonga wa bũrũri ũthimagwo na ability ya andũ gũkorwo na mbia cia kũinvest angĩkorwo andũ matira invest ĩramini still matirahota kũrĩa na makahũna matirahota kũrĩha nyũmba ciao na matirahota maũndũ marĩa mangĩ ma o mũthenya hihi Mr. Maina angĩkũria kuma mweri-inĩ wa ĩtatũ nginyagia tha ici ũthiĩte hathara ya mbeca cigana ũguo Ni hathara nene tondu hathara ya mbere ni ati andu aingi aitu matihotete gukorwo me mawira na ika force nginya gu scale down ona rĩngĩ kũnyihanyihia aruti a wĩra na kũnyihanyihia maofisi na kũnyihanyihia mĩthiĩre na thĩinĩ wa project imona ndũngĩhota gwaka tondũ nĩ kũrerwo ndũngĩaka nĩ ũndũ wa social distance na restriction cia kaunti imwe no more importantly kwĩna issue ya mbeca gũtirĩ na mbia cia kuonjorithia tondũ ithuĩ tũrirayaga na members aitũ nĩgetha marehe mbia na ithuĩ tũkahota kũmakĩra nyũmba kana kũrĩha mĩgũnda no hĩndĩ ĩrĩa ũrakora gũtirĩ na mbia thĩinĩ wa mĩhuko ya andũ ĩramini na ithuĩ gũtirĩ mbia tũngĩhota cia kũrĩkia wĩra ũrĩa matũhete koguo ũgakora okorwo nĩ mĩako mĩingĩ nĩ ĩrathiĩte kahora tũtirahota kũrĩkia project iria tũkoretwo nacio na nĩ ũndũ wa agitation iyo andũ members magakĩigua marakarĩte na makaigua ta thabarĩ ĩyo yarituha no nĩ wega kuga atĩ rĩrĩ nĩ ikinya mũndũ wothe ageragĩra thĩinĩ wa ũtũũro kana wa wonjoria ikinya rĩrĩa twagĩrĩirwo gwetha kĩhonia thĩinĩ wa system citũ koguo nĩ hakoretwo na hathara cia mĩthemba yothe no nyingĩ ndikiuga all is lost tondũ nyingĩ wa recovery andũ nĩ macokaga makona real estate it is still the best way to invest hihi wonjoria wĩ hau ũrarĩ na itanya rĩa gũkĩambĩrĩria wonjoria kana hihi nĩ arakĩambĩrĩria ũngĩmũtara atĩa in terms of kwanjĩrĩria kũrikia biacara yake Thĩinĩ wa kĩũndũ gĩothe gĩũkaga kana nĩ mũrimũ ka toyũ wa COVID kana nĩ ũndũ wa mũthemba wothe kũrĩ arĩa magunĩkaga na kũrĩ arĩa makoragwo na thĩna. Thĩinĩ wa kĩũndũ gĩkĩ nĩ ũkuona kũrĩ biacara cigũthiĩ thĩ itikoerekeka rĩngĩ. Koguo no nginya tũrore biacara ĩrĩa mũndũ araruta kana nĩ egũthiĩ na mbere kũmĩruta ũrĩa aramĩrutaga kana tũkwanjĩrĩria mũtabarĩre mwerũ wa biacara. Koguo ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrore biacara yaku uanalyze wone after COVID maisha matigakorwo me the same again koguo twagĩrĩirwo kwĩyũria tũreinventi atĩa kwa mũhiano nyũmba cia gũkomborwo iria andũ mararutagĩra mabiacara rĩ citigũkorwo ciĩ very popular andũ marathiĩ online marketing na purchases na delivery koguo rĩ ũhoro wa brick and mortar kana wa nyũmba ici cia mabiacara rĩ angĩkorwo nĩyo ĩrarĩ investment yaku rĩ nĩ tũkũmenya nĩ investment ĩyo nĩ ĩgũthiĩ thĩ tondũ ti andũ aingĩ megũkombora nyũmba icio na namba igĩrĩ ti andũ aingĩ mekũhota gũsustain kũrĩha rent andũ rĩu marathiĩ kũrora virtual communication ta rĩu kwa mũhiano kambuni itũ tũreka mĩcamanio andũ me mĩciĩ koguo tũtirarikwa maobici maingĩ ta tene angĩkorwo ũrainvestĩte na that industry rĩ maũndũ macio nĩ megũcenjia ona angĩkorwo maobici matigũkĩhingwo mothe rĩ nĩ tũrĩkorwo na obici cia andũ gũkombora o hĩndĩ ĩrĩa maracamania mũcamanio okorwo nĩ boardrooms kana obici ya gũcamania hĩndĩ ĩrĩa wĩna bata nayo
na he maundu mangi meguthie macenjetie ta onoko ni biashara ni urona ta andu aria marari thoko andu ri matirenda kuingira na muno mundu arenda kugura kindu ki ngari ni na ke ngari ni koguo oko ni mama mboga no nginya upgrade atware biashara yake fara ini ne thega kali ari hota kwenderia tondu andu aingi ri matirenda mwikiro wa maundu uri urekagira. Thirikari ni yagirwo kurora the whole aspect ya biashara in terms of macroeconomics kana economy no nene na uria magirwo gweka ni gucokia bia na guko gitinaine nigetha cianjie kwambata uria kureka ni ati Wanjiku na mundu wa kawaida darona bia cia kuhota kuinvest na Wanjiku ni wa driver ga economy no riu mudu uria withi agitweka atuire nyumba ndari mawira koretwo namo na ndahotete kuonjorithia tumaundu turi arahotaga gwika ni hagukona thina munene koguo thirikari the systems iria cigucokia bia kuria thi nigetha andu acio nao monjorie mahote gukiria economy economy ndi ukiragio kuma na iguru ihia na ngari yoyagwo na njeki kuma na thi. Thank you muno Mr. Kamau na Muthuani kene wa kiigweria kore ahori a biashara othe riri ni ihinda ria gukana meciria mangi kuona kinguki gia COVID-19 giathira muturire ndugukorwo turia turaumenyerete hau kabere angikorwo nduri na kiuria ngacokia Moro studio.